Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga Rwa Ma na Mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũ celebrate Easter ya mwaka ũyũ wa 2023. Happy Easter! Tũraririkana ũhoro wĩgiĩ gũkua na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene wekĩkire. Ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa wekĩkire nĩgetha eternity itũ na Ngai ĩtuĩke guaranteed, nĩgetha tũkorwo twĩna ma na twĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũgatũrania na Ngai. Ngai witũ angĩrogocwo, rĩtwa rĩake rĩrotĩo. Ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũra celebrate Easter yaku wĩna thayũ na ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, na nĩ ũgũthiĩ na mbere kuona kwambarario kũrĩa Ngai ambararanagia. Nĩ tũraroraga ũhoro wĩgiĩ gwathĩka, gwathĩka kwa Mwathani witũ Jesu kũrĩa athĩkire kinya agĩtĩkĩra gũkua gĩkuũ kĩa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa gwathĩka kũu maandĩko makaiga nake Ngai akĩmwambararia na akĩmũhe rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe. Tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai ambararagia ciana ciake na ũhoro wa gwathĩka, na nĩ tũrona kinya tũgĩ celebrate Easter Ngai no ambararagia ciana ciake rĩrĩa mathĩka na rĩrĩa matuĩka a kũmũcũthĩrĩria. Na ngĩaria ũguo rĩ, nĩ ngũririkana ũhoro wĩgiĩ arutwo. Ũmũthĩ nĩ Saturday, Jesu mũthenya wa ira nĩ arambirwo na to kwambwo, marona akĩambwo, akĩhũrwo, agĩconorithio, na nĩwe ũcio nĩ akua na nĩ athikwo. No nyende wĩyũrie atĩrĩrĩ, arutwo mahanaga atĩa rĩrĩa monire mwathani wao ambĩtwo ta mũitũ mũtharaba igũrũ, nĩwe ũcio agĩconorithio, nĩwe ũcio akĩheo thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo maandĩko maigaga, na nĩwe ũcio nĩ akua. Nĩ ahonokagia arĩa angĩ, ndangĩahotire kwĩhonokia. Saturday yao rĩ, yahanaga atĩa? Na no nyende wĩcirie ũhoro ũcio nawe ũririkane dreams warakorwo wĩ nacio. Andũ aya nĩ marĩ na dreams kana nĩ marĩ na mĩoroto, nĩ metĩkagia atĩ ũyũ nĩwe ũkũhonokia Isiraeli. Nĩ metĩkagia atĩ mathĩna marĩa mothe mahĩtũkĩire mahana ta andũ ona kana mahana ta rũrĩrĩ nĩ megũkinya mũthia. Nĩ marĩ na mwĩhoko na mĩoroto mĩingĩ mũno metĩkagia mwathani wao nĩ ekũmekĩra. Na rĩu unfortunately nĩ ũyũ nĩ akua na nĩ athikwo. Nĩ maita maigana wanakorwo wĩna kĩroto na gĩgakinya mũico, ũgakorwo wĩna relationship na wĩna mwĩhoko Ngai nĩ mwega, kahinda gakwa nĩ gakinya, rĩu nĩ no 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 nginya njĩke ũhiki, rĩu nĩraingĩra kĩhikano-inĩ. No ndagĩka ya mũico unfortunately mũndũ ũcio akarenga ndũgũ ĩyo na ũgatigwo wĩ kĩrĩa twĩtaga Saturday between. Ũgakorwo wĩna wĩra ũraruta, nĩ wĩra na mwĩhoko gũkũ nĩkuo ũkaritaĩra tondũ nĩ wĩra mũthaka mũno. Kĩũndũ gĩgoka out of nowhere, nĩwe ũcio ũkaruci wĩra waku na ũgekora in the Saturday between. Nĩ ũraroraga gũspend mũtũrĩre waku na njĩra nene mũno, hihi na herothi nene mũno. Nĩwe ũcio ũkarwara, ũgakinya handũ ũgathiĩ thibitarĩ ũkaheo riboti ya kũmaka, ũgekora in the Saturday between. Ngũririkanaga ciugo cia Mika ciaririo nĩ mũnabii wetagwo Mika. Ngĩthoma Mika 7 kuma mũraini wa 8, nĩ ciugo cingĩtũmĩria kahinda ta gaka. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ we thũ yakwa, tiga kũngenerera, ona ingĩgũa gũtirĩ hĩndĩ itagokĩra, ona ingĩikara nduma-inĩ rĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Tondũ nĩ niĩ ndĩmwĩhĩirie, nĩ ngũkirĩrĩria mang'ũrĩ ma Jehova nginya rĩrĩa we akanjarĩrĩria na onanie kĩhoto gĩakwa. Nĩ akanduta nduma-inĩ andehe ũtheri-inĩ, na niĩ nĩngeyonera ũthingu wake. Hĩndĩ ĩyo thũ yakwa nĩĩkeyonera ũguo na ĩhumbwo thoni, o ĩyo yanjũragia atĩrĩ, Jehova Ngai waku akĩrĩ ha? Rĩu nĩ hĩndĩ maitho makwa makeyonera kũgũa kwayo, ona ĩkĩrangĩrĩrio thĩ ta ndoro ya njĩra-inĩ. Jesu nĩonekanaga ta emũhote. Andũ nĩ maigaga kau nĩ twakanina. Ũngĩaririe na athĩnjĩri Ngai ta Kayabasi na arĩa angĩ, nĩ maigaga ũcio nĩ wathira. Ũũ nĩ areciragia nĩwe ũ. Nĩ monaga ta akinya mũico wake. Korwo ahingũra maitho rore kwa ngoma ndaimono, ngwĩciria ciarĩ na patĩ igĩkena mũno, tondũ ũrĩa warĩ kĩhumo kĩa muoyo nĩ arĩkĩte gũkua. Nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩ kandi ĩrĩa ngoma arĩ nayo ya bata mũno, ĩrĩa aigaga safe-inĩ ĩtangĩakinyĩrĩkĩte, nĩ kandi ya gĩkuũ. Na rĩu kandi ya gĩkuũ kũrĩ Jesu nĩ onaga ta yamũtoria, no ndamenyaga Ngai nĩ arĩ na kandi ĩngĩ ngoma ateciragia ũhoro wayo. Maandĩko makaiga atĩ rĩrĩa meciragia nĩ mamũhota, na rĩrĩa meciragia atĩ nĩ akinya mũico wake, nake Ngai nĩ aharagĩrĩria kandi ya iriũka. Na mũthenya wa gatatũ kuma rĩrĩa Jesu ambirwo agĩtuĩka wa kũriũka. Na nĩguo tũgakorwo tũkĩririkana rũciũ ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ Resurrection Sunday. Na no nyende gũkũmĩrĩria, my brother na my sister, no njage kũmenya nĩ Saturday in between kana nĩ Saturday ya gĩconoko ĩrĩkũ ũrahĩtũkĩra, no ndĩ haha ngũririkania atĩ mũtũrĩre waku ndũgũtũra ũhumbĩtwo nĩ gĩconoko. Nĩ kũrĩ Ngai ũrehaga kandi ya kũriũkio. Ĩyo ngoma ndarĩ amĩigua, ndeciragia nĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai angĩka mũndũ akuĩte. Na tokorwo kĩoneki gĩaku ona kĩroto gĩaku kĩrĩa warĩ nakĩo wĩ mũnini kĩroneka ta gĩgĩkuũ, nĩ gĩkinyĩte mũico, nĩ ũrarigwo kana nĩ harĩ ũndũ Ngai angĩka. We wagũire tũkĩaria ũhoro wa kwambatĩria, ũkaiga kũu nĩ kwang'ania, kũu ti gwakwa, tondũ niĩ ndigwĩciria Ngai no andirikane. Nĩ kũrĩ Ngai ũrehaga kandi ya kũriũka rĩrĩa kĩrĩa twacũthĩrĩria na tũrona na maitho maitũ no gĩkuo. Ngai akĩrehe kandi ya kũriũka na mũthenya wa mbere wa kiumia, ĩĩ, rũcinĩ kĩroko tene mũno, mũraika agĩũka na kĩrĩ ihiga nĩgetha arĩa mekũrora mone mũndũ ũyũ mareciragia nĩ mũkuũ, mone ũyũ mareciragia nĩ wa gũconorithio. Nĩ harĩ ũndũ Ngai ekĩte. Na reke ngũmĩrie, Ngai nĩ areheria ihiga rĩrĩa rĩtũrĩte rĩhumbĩkĩte gĩconoko gĩaku, rĩrĩa rĩtũrĩte rĩhumbĩkĩte kũhotwo gwaku. Ngai nĩ arareheria na nĩ ararehe kũriũka your way. Ngai nĩ arakwambararia, wĩ onekaga ta wĩ thĩ. Ũũ Mika araiga, tiga kũngenerera ona wona ta ndĩ thĩ. He ũndũ ũngĩ ũtoĩ atĩ behind the scene nĩ harĩ ũndũ Ngai areka. Kũriũka gwakwa nĩ kũroka, ũhotani wakwa nĩ ũroka, na Ngai nĩ akĩonithania arĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa. Tũgĩ celebrate Easter, no nyende ũririkane maũndũ maku marĩa mahana ta marĩ ta makuĩte. Ĩĩ, tara ona wenda kũmatara ũkĩandĩkaga, matare na wĩre Ngai, we wariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ, ona kĩroto gĩkĩ ndatũraga nakĩo ndĩ mũnini na ndariganĩirwo, mahoya maya ndahoyaga na nĩndamateanĩirie tondũ ndirona ta ũngĩcokia, nĩ thengio tondũ nĩ ũkũmarehe muoyo. Jesu Kristo akĩriũka nĩ mwaka witũ wa kwambararia, na ũrĩa wambarairie Jesu akĩmũhe rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe nĩ aratwambararia na nĩ aracenjia rũgano rwitũ. Nĩ ngwendete, wĩkĩrathimo. Happy Easter. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu. We nĩwe wambararirie Jesu na ũkĩmũhe rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe, ũgĩtuĩka riri wa kũriũka gwake rĩrĩa thũ ciake ciakenaga ikĩona tata gokĩra rĩngĩ, ikĩona tata karia rĩngĩ, ikĩona ũhoro ũrĩa hunjagia ta wakinya mũico. Mwathani, we kĩu kĩarĩ kĩambĩrĩria, tondũ rĩrĩa twakinya mũthia witũ tũhana ta andũ, kĩu gĩkoragwo kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ĩ Mwathani, kĩrore my brother na my sister arĩa makinyĩte mũico wao. Nĩ makinyĩte mũico wao igũrũ rĩgiĩ ndwari ĩyo, nĩ makinyĩte mũico wao igũrũ rĩgiĩ mbeca, wagi wa mbeca, mawĩra, ona biacara, ona relationship. Mwathani, marora marona gĩkuũ, matirona kĩndũ promising. We wariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ, tambũrũkia guoko gwaku mahutie no macokerie muoyo. We wariũkirie Jesu, tuĩka wa kũrehe mwĩhoko na kũriũka thĩinĩ wa maũndũ marĩa maracũthĩrĩria makona ta makuĩte. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Easter gũtwarĩria ona ũgatuĩka wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Wĩ kĩrathimo, nĩ ũngenagia na nĩ thengiũ mũno ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Kathy Kate Blessed, thank you, wĩ kĩrathimo. Nĩ ndakena nĩ gũkuona, my sister, na nĩ thengiũ mũno ũndũ wa support yaku. Happy Easter. Patrick Iboro, happy Easter. Wĩ kĩrathimo, my brother, nĩ ũndathimaga na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Kĩrĩa gĩkuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Ngai no akĩrehe muoyo. Ũrĩa wacokirie Jesu muoyo kuma kũrĩ arĩa akuũ, ona gĩaku no akĩriĩkie na gĩoke kĩambatĩrĩtio kĩna riri gũkĩra ũrĩa kĩarĩ nakĩo mbere. Ngai akũrathime na gwĩke wega, ũgĩe na Easter ndathime iyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Asanti sana, nĩ ndacokia ngatho, thengiũ mũno.